Ũmũthĩ thĩ yothe nĩguo ĩgũkũngũagĩra mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Gĩkundi kĩmwe mwena wa Gatanga Murang'a na rĩtwa Lions Club International nĩmambĩkĩte mĩhang'o ya kũhothithia mbeca na gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na njĩra ya kwambĩka mĩhang'o ya mũingĩ gũthiĩ makĩria ya kilomita 20. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Simon Njoroge, nĩorĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa kandi ya NHIF gũthũrima werũ rĩandĩkithia rĩrĩa merĩga kũrekereria rĩa atĩ kandi ya NHIF ndĩngĩrũgamĩrĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19, akiuga ikinya rĩrĩ rĩaya kũhatĩrĩria mũingĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ mũĩ twĩna kĩng'ũki gĩkuo kĩa COVID-19 na nĩ ngwenda gũ plead na national government tondũ mũrimũ wa COVID mũndũ wĩna cukari kana mũndũ wĩna high blood pressure ndaratobora anyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Kĩndũ gĩgwĩtwo kandi ya NHIF ĩno kũratuĩka wanyitwo nĩ mũrimũ atĩ ndũgũthondekwo ndĩkũrũgamĩrĩra, nĩ ngwenda kwĩra thirikari na ndĩmorie na gĩtĩo mũno, reke kandi ĩyo ĩrũgamĩrĩre andũ tondũ twĩna mathĩna maingĩ. Andũ matirarĩ mawĩra na kandi tondũ mũndũ nĩ akĩrĩhaga na nĩ arĩhĩte mwaka ũrĩa ũngĩ na mĩaka ĩngĩ na ndakĩrwarĩte, nĩ wega tũmenye atĩ andũ mena mathĩna. Koguo no ngwenda kũhe thirikari decision ĩyo maramĩkire macoke maikare thĩ mecirie rĩngĩ nĩgetha kandi ya NHIF ĩkahotaga ona gũthondeka mĩrimũ ĩno ya cukari na nginya mũndũ wĩna corona agathondekwo. Na kuona kũrerĩkana mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 nĩ ũrahatĩrĩria na njĩra nene andũ marĩ na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, Mũthoni Mbũgua na ũrĩa nĩ mũikari wa Gatanga augĩte ikinya rĩrĩ rĩaya gũtũma mũingĩ wĩcirie kwehera ũtungata-inĩ wa kandi ya NHIF. Ndĩ registered na mũndũ nĩ araigua ũru mũno ũgakora for years ndũrĩ watũmĩra kandi ĩyo. Rĩu rĩ, nĩwanyitwo nĩ maybe COVID ĩno. Ti kĩndũ atĩ ũrathiĩ gwetha, unashika tu then ũgakora atĩrĩrĩ, ũrĩhĩire mĩaka ĩyo, then rĩrĩa wanyitĩka rĩ, matirenda gũgũ cover. Rĩu rĩ, hau ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ warĩha mau mothe, rĩrĩa wĩna thĩna rĩ, matiragũ cover, mũrateithania atĩa? Nĩ ũramenya hau nĩ mekũ demotivate mũndũ, ũgakora maybe ndũrenda kũrĩha tondũ nĩ ũrona ndĩgũgũteithia at the end of the day. Yeah, rĩu hau hagakorwo nĩho hena thĩna. Na kuona ũmũthĩ nĩguo thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũbacĩrĩre mĩrĩre kuona mĩhang'o-inĩ ĩno andũ aingĩ arĩa mathimirwo nĩ monekire marĩ na thĩna wa cukari. Nĩ twambĩrĩirie na gũthimana blood pressure na cukari. Na nĩ tũthimĩte andũ na amwe magakorwo marĩ igũrũ na ngama refer kwĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ tũroria andũ mamenyerere mĩrĩre, mamenyerere mĩrĩre tondũ ũngĩrĩa ũru, rĩai nyeni nyingĩ, mboga nyingĩ, mũtigane mũrĩe ga starch kanini tu, nĩguo ngwendaga kũmwĩra. Nĩgetha tũnyihanyihie mũrimũ ũyũ. Kũringana na Josphat Mũthũmbi na ũrĩa nĩ mũmemba wa Lions Club, augĩte mbeca iria mahotithirie ikũhũthĩka harĩ gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩgitĩra mũrimũ ũyũ wa cukari, kuona kwĩrĩkanĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkĩo gĩtongoretie kaunti-inĩ ya Murang'a na ũingĩ wa arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari. Mbeca iria tũkũngania nĩ cia gũtũteithia kũhota gũthomithia andũ ũhoro wa diabetes kana mũrimũ wa cukari. Tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ maikaraga naguo matekũmenya menaguo, ona matekũmenya atĩ menaguo, no wĩteithie na kwĩmenyerera na ũikare maica mega thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa kũmenya irio iria ũkũrĩa iria igũteithia mwĩrĩ waku, na exercise iria ũgwĩka na ũrĩa ũgũikara wĩmenyereire. Rĩu mbeca icio tũkũngania nĩ cia gũteithia kũ spread that word. Handũ-inĩ ha ceceni ya Njata TV kuma Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.